gitarara kiguchagiriria ngui kana mburi gikamigucio gwo na maitho igathie nginya haria na yathie kuriyo tikana itagwa ngandu nyamu yo ya kuguchiririo kaguchiririo atuika ati ukona maitho makuta mathiuruko na circles hendo guchiririo ni guthio rathie kuriyo ndatigirio asa muico na nowe umenye ugithikiria ga story kau ni ga story gakogekega muno tondu andu ingi ni magwaga hau no igwa muhingo ya mwirire atia amwirire wagithia atia utamenyete gwakwa hindu ngikoga agiuka tungia gucemania ndu gutia kiri thimu indio I think ready to there. Aigaga makirikania ri ndamenyire akiungania kwanya niguo aigaga to are igwereire ri ekiragira sati murango-ini niguo aigaga aroratha acoka ririkana kuria guthiaga agiraga boss yake wira-ini riu ndia roratha ona ndi thaa cigana nyahitirwo ni gatoro nyahitirwo ni gatoro kore ciana ndu igana matikuhe horo you don't talk loudly you just say it slowly men will not be happy no it is in communion it was in solidarity with the late yes athuri ingi ona arume ingi by the gutiro kora gwabangite kurara asa ne athia ekani ohani asoke inuke geta in the middle of the night thaa ithano etana kinya ahure gataruki muiko ona ringi mahuritwo mbica kuu anga menjaga metoro mahuragwo mbica ni iritu acio tikwenda kwao asa muthuri ucio ringi macemanirie na mundu ucio thaa cigana katuga for example thaa 8 mari agakuku thaa 10 wanyita makunda kidogo amwira nie tondu no nginya ndiriinuka ri wereke twike atia reke tuthie muige akimwira tuthie wakimenya gwakwa ni undu wa muthenya ungi athi atonya wanyita riu kuna ndugukionga ri thitiguo ekuge kinye batha maria kwenda kuinuka ri akoragwo akingorota muigi nake onake ri ni angorota tondu makiambaririe kunyua nyanya ona mukomeire githuri ure agiukira ria kwiguira ri ndwike rukembera ni kwamba kurora thimu akona ni mugwanja na thimu yake ina missed call 58 inyanya nicio cia nyina we mwene nyina mamu wao awali wakaurwa ni mutungatiri na murata wake namba yake ni circulated yes na murata wake hena thimu cia nyina cia murata wake cia mutungatiri na icio ingeru ciothe 38 ni cia mutumia akaigura message akapanic wajita akaigira panic mode yes riu ko agakira nguo ingi ciegarie riu ni kuma irato thogithi ciegarie niwe ucio akahura ngari mwaki engongu aima kasarani arathie keno akahurukira haria blue post agakua na thiri ciothe mwathani akaga magakinya namba nene 90% ona 90 mete 99% iria ikoraga thiini wa cash feo ti ati ni mundu ukoragwo abangite ati riu kuria ndathie nguthie ngome nginya thaa imwe rucini ati ngokira wega riu ndi fresh ndi thambe ndie matumbi njike atia nyumethie kari mukawa na bare ri ko yugete atiriri ni hagia na ka opening nwanyita na ka opening ni kwenda ko utilize ihuthire wega ikahuthire wega ona kwe makuaga ukonaga ati tondu arenda riu ndekwenda maundu maingi akahura thimu agakira bebu ira akamwira it is me I'm coming nakuja kwako anyita agithie gakiga motoka ya hauja kana kaingirio kono ni ugukiingira ukaingira thitiguo haya ni wecio
Ndiokite na indo iria mangihuthira nacio. Yes, nio uria brand yake ni iriku. Agerire supermarket nacio ni ciambirie kwendia kiria nyamu ici. Kuu ni kwa agurire. Na agura nginya na irio ici cia kiria. Agura nginya irio icio cia take away cia supermarket. Agakua icio na agakua riu oko ni gukua nginya nguku riu ingi itari nduge. Ya kuigwo ni just ya uyu amutigire. Ni undu angiukire muhutu. Manyita. Tono mathaa ma no mai ni maingi. Agakinya 8 cia muthenya. Ekiwe kinya kenda ri. Makahingura kani na muzinga. Nakio akiwomage tu irio tutu yokire natuo. Na mena ni mekirite nyimbo cia Damako. Damako ni ndu. Emo wa Jamaica. Icio mekirite. Bluetooth ile hao. Nigukena gikeno kiria giothe ugaga ati ndungihota gukenera gwaku. Riu nikio wina kio handu hariku handu hau. Anyita. Yes. Riu ikiuga kinye thaa 2 ri cio tuku ri o we mwende weri ni undu wa gusave card kuria ri ukoya thimu. Anyita. Yes. Ukahora giceceni kiria kinene ati nduraikara. Anyita. Niguka guke njukite ona kurikia ndirarikia ekiuga kinye thaa kindu thaa 4 ri gukorwo hau nitakuwa hapo. Yes. Anyita. Nitakuwa hapo. Nake uraikura ona ndigugwetera ndigukoma ndigugweterera. No, I'm coming. Yes. Saitani akaiga horia ithitima. Yes. Mukahoria ki thitima haria uri ukira oguo uciakie ri kindu kamera ikurora thimu ukora ni 8 na 23 Ria jana 23 thimu ri wa mirora ri haha kuhura ri ina missed call. Yes. 79 nicio ci hau 79 missed calls wakihingura ukona kenda nicio cia andu angi icingi ciothe 70 cia ucio wirire ni nduraikara. Oga panic. Yes. You panic. After now you panic. Wagichiria wiki atia ukiume ugithie tondu ikihura thimu thaa icio. Riu horo ucio gakuhinyiriria kahinyiririka riu gakorwo hana Kamaru. Kamaru ni mwega imite kiroko. Nona umite kiroko ni kuria raima kiroko tene kidogo utathererukite thaa 8 na 23 kiroko gutithererukite wega kai wario ngiwa kai ukahura thimu kuria giceceni ikaga kuoyo uri guthie riu utuku riu thia ukiumagiriria ona ndirona guko barabara ro gari parking maokire ithona utiko ino kama inukite kama thie gukora nyamu men die twang men die through making wrong decisions. Ewa mundu cia rahurirwo ni rorire kaingiri rungu rwa rori yara kasarani wala tonye rungu rwa rori agithie na thiri cio ciothe no DCI nao ni oru ni maruguragiria mutumia ucio makamara kuringana na thimu iria arahurite na haria arari yes arari kasarani kirokoria na mundu ranjiri what the hell ate arugite ari haha arakugite thika ha Derview ni hwara Derview ri na ko kuma Derview guka
Keno daco acoka atia akwirire Kasarani. I can't relate. Can't connect. Makamuhithuriria makamwira nginya etagwo geolocation. Geolocation. Ari arari. Na hau makamuonia makamwira hari namba ingĩ arahuragirwo nayo ikaraga hau. Hau. Ni ya Bethi Nyaguthie. Ni ya Bethi Nyaguthie. Yes. Abia ku connect. Connect. Agwithanya muno kugaga wi mosa. Ari ke ku connect. Sejita. Ewa kenya kariwa te kai muke guatea. Ora indukira go. Ora induka gwika ate te kamongera ararire. Mura lagie ko aku kinyo. Riu aku aki. Mathiko-inĩ waku agekĩra macicio mairũ akobia kana gakona mũnyugi cakarĩra ndagĩita rĩithori ona atagĩkĩrĩra mũndũ mwĩhia ũraremirwo tu no gũkĩrara ũke rũcinĩ warĩũkwo tondũ rĩu nakuo kũu aranyuĩte mamizinga andũ acio mathiaga na mĩcinga na kuhura mashot. You know, the most unfortunate thing, men who date anyone. Yes. That's the most unfortunate thing. That is with experience in notary. Todo a me experience ire. Matireka gore ogu. Asa. Na ukiro menya uririkana ni urainuka. Maikara magikuririkanagia ogu. Menya ni urainuka. Ani makwaragicaga. Weke atia. Uinuke. Urie ume uthie. Ona no makumagaria. Iko ni kuma thaa 8 cia muthenya ri. Ukira by 7 ri. Ndarakwenda kubukoro umite. Ningi stirwa kaigwa ni urakuirio nake. Ari ukoragerire ku. Ari ari tara ndoki kinya muzi. Koragerire ringi ku. Ewe ringi ni wakuire. Ai. Instead of going home, yes, you decided ikora no aimate. Awe matene. No aimatene. Uraririkana ruiro ri. He mundu. Oi. Wo kana oi. Still. Yes. Wakiroka ganda imatene. Tona nitene muno ri. Yes. Ndigine kwe kinya mucie tha emwe. Uma Kasarani. Kasarani wa imatha igiri. Hora ugo kahora thimo kaiga by the nyo korwo wike. We mucie na Saturday no gukinya mucie by the igiri. Ugigo kinye ruiro ri o thimo. Uko wapi? Niko tu home. Wacha ni kam. Ala ndororia guthie. No kuga ati wacha ni kam. Ule kwa koma nginya kenda. Sio tuko. Kino ukahora. Ukahora ndiko ya super. Ni tondu mutumanire njohi na nduthi. Wakinya uthomere tiro. Mutumanire njohi na nduthi. Ucio nake agakira ki. Ndakiaria. Ndangiuga urari gwake. Aca. Ndamenyekaga mbica-inĩ hau. Ucio ndonekaga. Riu tugagikuhurukia wega. Aria makuwi makamenya we wathie direct gwa Saitani. Aria makuwi. No urakuire we in action. Yes. Yeah. You never nduragwagwaga. Aca. Nduragwagwaga. Riu gwaturecwo wega ukoneka atiri ni woimbite hana. Urarugamite na he andu hana warugamire. DCI makiuga. Makauga hau ni warugamire mathaa 3. 3 hours. Makeana rugano. Na after 3 hours wakwire thaa 8. Na ikuronekia gwi kundu warihite njohi na M-Pesa. Na cia muthemba ucio. Hari mundu watumeire ciringi 500. Tondu ni warumeri. Ukaigwa munene wa igatiriri. Wacha kufuatilia hii kesi sana wasana nayo. Si acha kuvamsha enda. Hata ukifuatilia sana kwani hata unaweza jipata tu hapo. Afisa afande unaweza jipata tu hapo. Acha na hiyo maneno. Familia ameridhika. Asante na ngikoro hihi